Gĩkĩ nĩ gĩcanjama na ndũgamano ĩrĩa yuma nja ya mbunge ya Naikuru, maabitha a borithi makĩgiria andĩki a mohoro kũingĩra mbunge-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra njatũkano na ndũgamano iria ihandĩte mbunge-inĩ ĩno ĩgiĩ gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno. Nĩ gĩthagathago kĩhandire kwa ihinda na kũingĩrĩrwo nĩ MCAs a mbunge ĩno arĩa merire maabitha a borithi metĩkĩrie andĩki a mohoro marute wĩra wao na thutha mũtheri andĩki a mohoro metĩkĩrio kũingĩra. Ndũgamano ĩno ya mbunge ya Naikuru yumanĩte na kũhagũrwo kwa mũtongoria wa arĩa aingĩ ndagĩtarĩ Alex Lang'at na kwamũrwo kwa William Mutai ĩndĩ kamĩtĩ ya gwĩtuithania ngucanio cia kĩama cia kĩũteti gũteyanĩria kũhagũrwo kwa Lang'at na gwathana acokio gĩturwa-inĩ kĩu. Wana functions wako group mbili, wana majority wawili ambao wanapigana katika bunge letu, na sisi hatujaingilia siasa yao. Tunawaambia nyumba yao weke in order. Tumekasirika sana. Hii chama ya UDA, tuliambia wananchi wachague ODM, hatungekuwa na hizi shida. Wamechagua UDA, UDA inatusumbua County Assembly, hatuwezi fanya chochote. Utetio wakĩrĩirie thutha wa MCA za kĩama kĩa UDA na MCA za ciama icio ingĩ kwaga kũiguithanĩria igũrũ rĩgiĩ ngũrani ya nũ mũtongoria wa arĩa aingĩ gatagatĩ ka ndagĩtarĩ Alex Lang'at na William Mutai arĩa othe nĩ amemba a kĩama kĩa UDA. Tangu nilipopewa kiti hicho na hawa wabunge wenzangu, nasema kazi tumeanza, ngawaje tuna court order ambayo inaendelea, lakini kazi tumeanza. Oho, MCAs aya ni mokirire Lang'at makiuga ndakoretwo agĩtwarithia mbunge ĩno na njĩra ĩrĩa ĩgwete kuna thutha wa mĩaka ĩrĩ mationete umithio wothe na harĩ bata akorwo akĩehera gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Alex Lang'at aratindĩkĩrĩrio nĩ executive o ĩrĩa aremetwo nĩ kũrora, tondũ rĩu kũratuĩka atĩ ndũngĩgĩtuĩka we nowe mũrahũra madiru na executive ũcoke ũtuĩke nĩ ũkũmĩ oversight. That's why andũ mekĩrire Mutai, tondũ Mutai nĩ ekũhota kũrutithia wĩra ũrĩa wĩ assembly. Ona kũrĩ ũguo, MCAs arĩa maumĩte ciama ngũrani na UDA nĩ mokĩrĩire mbĩtĩka ĩno ya kĩama gĩkĩ makiuga ngucanio ici nĩ irathararia tabarĩra wa ndini ciao. Mkazi wa Nakuru anataka huduma. Anataka huduma ya afya, anataka maji, anataka barabara, anataka soko. Wananchi wanaumia huko nje, wanataka MCAs wafanye kazi. Hatuwezi fanya kwa sababu ya UDA. So tunaomba watu wa UDA, mupange nyumba yenu ikue sawa. Mogete thina wa kĩama kĩa UDA wambĩrĩirie kuma kũrĩ ũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie kũingĩra nginyagia kaunti-inĩ. Speaker ameweza kuifunga kwa sababu wale wenzetu wa chama cha UDA wameharibu bunge yetu. Na sio bunge yetu peke yao wameharibu, tunaona jinsi ambavyo hata taifa wanaenda wakiharibu. Serikali imekuwa serikali rigi, sijui inaitwa serikali dhutu ama serikali nini, kwa sababu serikali imeshindwa kujipanga. Mihango ya bunge ĩno nĩ ĩrũgamĩtio nginya rĩrĩa spika wa bunge ĩno akanĩrĩra gũcokereria kwayo. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.